Ugo ndambiria 2010 to ndahunjagia ri ndambiria kunja 2009 ugo 2010 ndo ndatuka established ni ndonire mutumia omwe kwa kanitha wa kanitha na ali so well up ali murathimi ali na mbeca na ali na ma you know ali na ndiria turoraga na maitho ma mwiri nginya sungurus kila kitu mali safi na ndio ini ni yake joneta muno ndai na mathina maingi muno na thiini wako gute na mbeu ya waganu na gutiare no horo wa waganu no mutumia ri okire ri anjiri ne ngai wa mutuma anjiri ne ngai wa mutuma so gutiare na line othe ngiahuthiri ya kumu block anyitire ndungata ya ngai ni ari na mucie wake na ngari ciake no tha ku ni mundu ina toindo ti toindo ni indo mundu murathime Ria mutumia okire ningi mu embrace ngimunyita ota like any other single member tondu ndio kaniambia kuni support na sadaka na tithe ya ngiri 50,000 na ndio ndikanitie ndi mwanake ngiri 50 akiaja kuni support kuguria tuthuti ogwo toindo ogwo twa mithembe yo we mutumia ni muhiku ni single mother alright nire twari kiba twari kinya kindu thaa 10 ngia kaumba ogwake na ndi muhunjia innocent ndiamenya gitama kiria bangirwo gwake nyumba ka ndabanga hiyo juice cia mango kiugwo tondu ndo makigongona ini uguo ndio muno guna ndi mungaru ngabanga hiyo juice ya mango kana hinda ngagutha itari na gwitigira tondu ngai niathanite no kuni observe no kudora na nie mwikinywe kou turi ithuike ciana cia cukuru boarding right ni ngiambura guku ngiambura na kandu karanjira atiriri ai gutirika we no ngauga ati shaita ndagukania umuthi ni sari gutiriria ndakwanirira kagua rubuka ko ya koraga na kwananga riu ri ni tha cigana hindi iyo irorete thinacara twi bedroom hindi iyo riu ndajia kuonaga signal mundu ena intention na fulani akinyita moko anyitire guku uguo akijira ndurite ndugamite nawe na ngina matu-ini ni koikaine ndugamite na ngina ngai ndio ndugamite nawe rugama nani umuthi ya kunjokeria ngatho na reke ngwire karanja I tell you for free mutumia ndari mucongi she was beautiful guku nita hindi no riwa na mweri like a baby face no ndagira kumrati we let's not do that because they do got I'm your spiritual authority de muja wako na niguhujagiria goro ria mwega akijira uhoro ucio mwega ndenda wingire thiini wakwa dauga no my no was very small kano gako gatia hotire gukorwo ge kadende so rikonda koma na mutumia uriku ucio mutidere maenyu etia kunjugira mbu a righteous man fall 7 times ndakoma na mutumia uyu ni ukuyukia hi wega ta wega ndambu hiukirie ngukuye mwiri na makorobia me mwiri na juice niĩ ndamutamuria ndigũkenia ndamutamuria wega biũ rĩu rĩ akĩgucia drawer akĩruta ngiri igana mbaca-inĩ ĩno harĩ na ngiri 50 akĩruta ngiri igana akĩongera thĩinĩ wa envelope ciũka ngiri igana rĩa 50 akĩnjĩra nĩ ngatho anjokeria nĩ wĩra ũcio waruta ngiri igana rĩa 50 niĩ ndanyita ngiri igana rĩa 50 mbere ĩyo ndianyite mbeca ndware Dodo karaja dogo ni gutiga waganu karoge tore kahari ri ni ona to ni ukihirie ndugicoke ni kiuga atiri karaja kabangwire ma jwagithe die hia na riu mehia maya ri umenye kwa ngai ni kwandikwo mehia anja kunyita nyita oguo ri na ni kiuga turudi cionane hia kwa hia tugicoka karanja wiro ria mutheru wa ngai ndararire ku ni andinukire kai riu second time ndathie hindi ndathire Friday ndathie Friday ngimukora twikikara hau ri akinjira ona tutigutira tukiambata na ku urire tondu urire wina ku iguru bedroom ni ukurugirwo hindi yo Friday
kwarugetwo muno migate kitu irio twega irio njega irio cia unduire irio cia hinya no ndarire then we did hendo twekire sex gite-ini hau gite-ini kuyukani ngoma ngucirie ngoma ndarenda thia handu urathi gukinyukia uguo uka urathi gukinyukia ngongerwa atiriri rudi hapa utaenda na utamu atumia maikara haha mbere kiangwire karanja haha mahoerwo ngai muno na kanitha I have a church na ningenaga karanja ni kugwa karanja ndirenda kuga ningenaga ni kugwa tondu ndagi na experience thaa ici ngigwa ngai no wanjike kiundu gitari kiega no indo tondu ngai ni etikirire ngwe tondu konde ndaga ngwe ni angiandigiririe yes nigetha ngie na experience na nihota guteithia ngamera if you see this is an aram ni ukani urakani riu ahunjingire upcoming preachers ara onaga marokira ri kaunde ukamutego karia manyitagwo na tondu acirika matiui no ndacokire ngimamburira thutha ucio acirika ni kumera ni ngumera so ni marona ndi mecira makwa ni ndirathingata network wewe muji wana atia ni ngumera ni ngenda kuona ngai uthio guthio na no ngina mundu ngure meia make ahunjira muranjindorera muingirite magerio ta macio mundu ahoe ngai ne ya murani tondu Nahumu 1:3 Nahumu ibuku ria Nahumu 1:3 gutire meia magathio ngai atamaherithitie ni ngai ni aherithirie muno karanja iki akuherithie ugutarukirwo kariri kau gatuvera turaheyanga gwau ni ukuona ngai wagera mundu rukurumu na no rutiunika nganda ihenya